Kejira gwake ti kwega na ciake iko kia odi kwaria muno tondu cia andu eri manehumbira mureketi umwe aria mararagia ngucio ni muronire magiconoka aria maritie uru waguo kana ona aria maraingirire ngucio no muronire magiconoka so ndiguciaria muno no ni ndamenyete koguo okay riria wacionire step yaku ya mbere waciona ri step iriku step ya mbere yari guikara thi na andu aya ngerie kumariria na andu ni mandimaririe maita maingi okondo ndaguthitwo nginya ngudi ni twaiguire na ni ngereti muno kumariria no na thengio wa maundu macio mothe mundu wina kioneki ndakuaga ngoro ni ndonaga andu aya wona ndarekia haha giki kiko ni giathira na tondu na kirikaniro ni kiugite mundu kerorera kwiragwo mundu gatigithania ri mendaine ni murume no hatire ngorani na mundu kerorera andu eri matigai magitigana na eno hinya wake wa kumacokaniriria tondu na Ngai ndaroraga aria marahunjiria andu ahonoku muno tare marateithia andu kuhonoka andu marateithia andu kuhonoka so na andu marageria kunyitithania andu eri matiganite ni murathime kuri andu aria mahunjagiria andu eri mendaine neguo so ni ndoire kaundu kau na hinya na ni karakinyete handu gakanemera na gakaritwa muno na gagatuika murigo thiini wa ngoro ya turithagia story ino yothe no monanaga koguo ri ndire tuko tukiaria na muithai nake tutari yes Abuju yes karibu sana ona hatikire undu tugite ithui twaigane twakunyita ugeni yes mwiroreri uyu ni ogitagwo MJ na guku turi ni gwake MJ na ni ugeretie jamba ni kungangana ni ugeretie ni kujituma na anake mangituma tawe bururi uyu no ikare wi mwega muno bururi uyu ri urenda andu ta aya atano bururi uyu mwarake uyu ni agerete riu ituma no ni beauty parlor na ni thaka takitamba kwanja ona matariria location haiha muraraga maundu make hitho-ini taru inyuĩ ciragia no kuina nyinaga iyo ta kuina nyinaga ni njui maundu maingi ni kuhitha ndihithaga mathugu-ini ma Kristo nake akamenyerera na akanyonia njĩra ĩrĩa kũgerera gũkũ gwĩtagwo MJ Nails and Beauty Spa ndaigua mukimita parlor this a big spa on hari difference na tutingimenya na irokete thĩinĩ wa Mwea Ngurubani handu hetagwo Mwea Ngurubani wahetuka gatagati ka Starehe Guest House na wabici cia Kenya Power opposite handu hetagwo Black Ice Collections o hau junction ini iyo hau ni ukuona MJ Nails and Beauty Spa hau yukugora ona ko icio cia beauty spa cio cia giturehe haha ri niki wecirie we uko invest na guku Mwea aria ke makire Nairobi mundu ni ndaga gwika kaundu different na aria angi ukamenya Nairobi guikaraga andu na Mwea guikaraga ki guikaraga andu na ikoro Nairobi ni andu maikaraga ni maikaraga wega Nairobi ni gutwaragwo ngari so Nairobi ni kuri makanika na ona Mwea ni kuri makanika na ikoro Nairobi ni kuri beauty spas ona Mwea ni kuri andu mangienda kugema ona kutuga tugika atia tugika investment why a beauty parlor kana spa why that one ni jikita course igire ni jikita kindu gitagwo diploma in electric and electronics engineering na ngeka course gitagwo cosmetology so I'm a beautician so that means I'm a nail technician and a beauty therapist nile kwa tu motho ndigamenya ni kuri nail technician kaunika no akimenya one of them nikuo ino jamba ina brilliant idea tondu ni makirine cia kwa mawira mara ndicire githano njige ndineci ro njige ndwara kana beauty parlor riu haha niki mwikaga tondu ndona he hathaka muno nituka kindu gitagwo gel polish gucira ciara ciothe akina builder gel gum gel normal polish ticons tips akina nejikaga ngiteka gona ndo ingitagwo fiberglass nejikaga akina hina whatever and that it nejikaga bado makeups and nejikaga kindu gitagwo waxing massage na ni dress ya ku introduce tattooing ni mwika full body massage mundu umwe katareka kuhinya ni we urutaga wira haka ni andu kiandikite tuiretu uguo ni ndina andu nyandikite ni umonire ndina iretu nyandikite ndina na Kenya nyandikite na onanie I'm part of them ko mundu no agokore ukigika mundu massage ha wega muno ni mwenjanaga he kindu gitagwo waxing akina bikini waxing abo totare
Njuĩrĩ nĩ enjagwo na macini na nĩ kũrĩ njuĩrĩ ingĩ ũtendaga imere na ihenya iria ci public nĩ tũciĩkaga kĩndũ gĩtagwo waxing tondũ waxing nĩ ta kũmĩmunya so nĩ ikaraga gĩkamera rĩ nĩ kũmera no nĩ ikaraga gĩkamera rĩ mostly ciĩkagwo airĩtu nĩo nyonaga mostly nĩ ũndũ wa na gũkũ ũguo ngurumo ya maĩ marĩ ũtagwo rĩu icio nĩ mwĩkaga haha ĩni ũguo mũndũ angĩenda gũka gũthondeka kũrĩa ngurumo no nĩ akũngoragwo na nĩ wagwĩka nĩ wĩra ũbataraga kĩndũ gĩtagwo dignity ũkamba ũkaiga dignity yaku wega ũkamĩmenyerera atĩ no wĩke mũndũ waxing na ndũka misbehave okay ko misbehave ũramaanisha atĩrĩrĩ ta rĩu we wĩ mwanake mũnini mũno no nawe wĩ mwanake mũnini mwanake warutĩrwo nguo nĩ mũirĩtu we wambagia gwĩciria ũhoro wa maũndũ mangĩ we warutĩrwo nĩ wĩra no niĩ ndĩhaga ngĩciria ũhoro wa mbia sawa we are two different people Mucia nĩ twatwarana wega hapo. Koguo andũ ti ndogo. No ndikoragwo kuu. No na Ngai nĩoĩ nĩkĩo niĩ. Ngai nĩoĩ nĩkĩo atangĩndũmarĩte. Rĩu rĩ nĩ muga nĩ ũrutaga mawĩra macio mothe. Na nyamũ nĩ tuona by the way it's very smart. Ndĩrenda nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩũra tokorwo gũtarĩria kũ nĩguo tũingĩre rĩu kĩrĩa gĩagĩtũma tũmwĩte. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩũra ndakũmenya kũ ndiũĩ starhead wiki ta manengere namba yaku ĩrĩa mũndũ angĩkuona nayo. Namba yakwa thimũ nĩ 0748 274 889 ndĩrĩ ndacenjia nĩ 0748 274 889 wow gwĩkĩte mawĩra macio mothe waxing cuticles ndiũĩ gwĩkwo atĩa nĩ gũkũ ũguo rĩu mwĩgĩke gĩtũmi gitũ tũgwĩte haha rĩ nĩ twakĩigua wewe nĩ ũpĩrĩte party nene mũno Kezia na Cokora magĩkorwo magĩcokanwo hihi ũhoro we wagoereirie atĩ rĩrĩa wawonire rita rĩa mbere media-inĩ kana ona taonete media-inĩ nĩ wa ũĩ niĩ nĩ ndoĩ na nĩ ndawoneire kũnene na nĩ ndageretio na ndĩwo itawoneire kũnene no ndawonete ngwĩciria nĩ mũraiguire mũkĩheo mũcene wa mũcere andũ mũcere ũrarĩ o mũingĩ so nĩ ndaiguangĩte na ngamenya tondũ rĩu one thing Cokora Nairobi nĩ mũrata wakwa na so mũndũ ũrĩa akinyagĩra wa mbere ngwĩciria ngoragwo ndĩ ũmwe warĩa akinyagĩra tene so nĩ anginyĩire na akĩnjĩra gwake ti kwega na Kezia onake no anginyĩire na akĩnjĩra gwake ti kwega na cia kĩhiko kĩao ndikwaria mũno tondũ cia andũ erĩ manehumbĩra mũrĩkĩti ũmwe arĩa mararagia ngwĩciria nĩ mũronire magĩconoka arĩa marĩtie ũru waguo kana ona arĩa maraingĩrĩire ngwĩciria no mũronire magĩconoka so ndigũciaria mũno no nĩ ndamenyete koguo okay rĩrĩa wacionire step yaku ya mbere waciona rĩ woire step ĩrĩkũ step ya mbere yarĩ gũikara thĩ na andũ aya ngerie kũmarĩria na andũ aya nĩ ndĩmarĩirie maita maingĩ o kũndũ ndagũthĩtwo nginya ngundi nĩ twaiguire na nĩ ngeretie mũno kũmarĩria no na thengia wa maũndũ macio mothe mũndũ wĩna kĩoneki ndakuaga ngoro nĩ ndonaga andũ aya wona ndarekia haha gĩkĩ kĩhiko nĩ gĩathira na tondũ ona kĩrĩkanĩro nĩ kiugĩte mũndũ ũkerorera kwĩragwo mũndũ ũgatigithania erĩ mendaine nĩ mũrume no hatirĩ ngũrani na mũndũ ũkerorera andũ erĩ magĩtigana na eno hinya wake wa kũmacokanĩrĩria tondũ ona Ngai ndaroraga arĩa marahunjĩria andũ ahonoku mũno ta arĩa marateithia andũ kũhonoka andũ arĩa marateithia andũ kũhonoka so ona andũ arĩa marageria kũnyitithania andũ erĩ matiganĩte nĩ mũrathime kũrĩ andũ arĩa mahunjagĩria andũ erĩ mendaine nĩguo so nĩ ndoire kaũndũ kau na hinya na nĩ karakinyĩte handũ gakanemera na gakaritũha mũno na gagatuĩka mũrigo thĩinĩ wa ngoro yakwa no nĩ gwakinyire handũ ngiona rĩu haha no nginya ngĩmarĩrie ndĩrakĩgeririe kũmarĩria for a long time tũkĩnyitanĩire na arata akwa aingĩ na nĩ ngũcokeria ngatho mũtumia wĩ hau mũrata wakwa mũno netagwo Wamacĩ nĩ mwene Tibad etagwo Wamacĩ Tibad ndĩmũcokerie ngatho mũno tondũ nĩ anjitĩrĩire na ndetereire kuona tũkĩgwa nĩ amenyire gũtũnyitĩrĩra financially and mentally spiritually akina Pastor Shem acio othe nĩ marapũrĩire part nene mũno thĩinĩ wa rũgano rwarĩ rũritũ na nĩ ũgeretie mũno nĩ tũkoretwo tũkĩona nginya mũgĩka TikTok nginya nao marĩ erĩ kũgeria kũmacokania na he gĩtibũ kũmacokithania ningĩ kagwacokirie atĩ gĩtibũ kĩu nĩ macokanĩtwo kĩu ndende ciagĩte nĩ macokanio no Kezia arakĩenda aikare gwake gĩtibũ kĩu rĩ hau nĩho Njũgũna agũithĩirie ngoro yake Njũgũna one thing nĩ nyendete Njũgũna mũno tondũ nĩ athikagĩrĩria so gĩtibũ kĩu gĩkĩro acokeirie ngoro thĩ na agĩtĩkĩra gũthikĩrĩria etĩkĩra gũthikĩrĩria rĩu tũgĩtigwo na Kezia ũmĩtie ngoro yake no ndamenya ona Kezia ũmia ngoro yake na arĩ ũmwe no hao no ũthũ tondũ
tondu ndirakiona arakoma hari tondu no ndirakimuona hari arakoma akorwo akiri mundu rume ukingirire kugithe ndikionire akorwo kundu akirarire njagithe ndikionire so ndamenya yake thio no mia korori gutire handu athiite ari okuo so njugona one thing mumwire ambe andihe kumenyerera mukahindi aramutete ambe andihe thire no cio ni thire akandiha hindi mwe na mburi yakwa njoke njuge ndiri muka na ndigia ona kuga ndiri muka ti kuga ndigia gaciugo kirikira andu eri mendaine ndimere undu wa mbere mugigakinya handu ni mwahitania mutikana tengere kwamba kumenyithania kuhitania kwanyu mwambe mwicirie kuona solution ya kuhitania kwanyu tondu ni kuri andu mataheagwo ndeto na ni kuri andu matakinyagirio mucene tondu mundu cio kuwa mucene waku na njira iriku ndugu kuwa na njira iriku na thino tuikaraga na arogi tugaikara na andu akurathima tugaikara na hunjia ama na fe ndungimenya urahe uki rugano rwaku njoke njuge media no ni yarehirwo haha na ni njega ni tuteithagia gwikuria no ndiarehirwo haha ya kurehaga ndeto citu nginya cia bedroom andu anja magicimenye tondu reke ngwire ndeto ciana thiini ciendaga igaikara ki ona ku thiini mwarikia maundu baria mwekira na ku thiini mukamahingiriria ki ku mukamahingiriria ku nacio citiendaga kumio na nja tondu waciumia na nja ndukahota gucicenjia tondu muyaniki nake eragwo nde muyaniki eragwo nde yanuraga na riu ni ngwenda ndimere kaundu kamwe ni mareyanikire ni mageria kuyanura no he miaka eri kinya mwana wao akure ni agakora media no videos no kamuna ke delete no na model tiko tukienda ma download na magasave mwana o hindi mwaga kinya handu one ithe kundu era gwararire rini one ithe kundu era gwa ngare kiria ngakia nganyina atari muhono maundu macio matiabatie gukorwo makirehwa kamera-ini icio ni ndeto iria cibatie gukorwo cia bedroom na ikamenyererwo guikara cia bedroom ti ndeto cia kwa ni kuona guku nja oho njuge ni twaciarirwo na gutiri warogotirwo no rio ngiagikatia agiciarwo ithothe ni guciarwo twaciarirwo no mundu ni ari nyina no mundu ni ari ithe ona aria makoragwo maria single mathari ni kuri ithe uria wa maciarire na tondu ni twaciarirwo ri aciari makamenyaga ni mari kirathimo na mena kiru ona mwana akurakaria menyagirira miario ria renda kwaria tondu meingi yayo wahota kwaria kiundu igaturia mwana waku naruo undu utakahota gucokia na thutha na ni njui gutire mundu ngikena kuona mwana wake naru naruo njoke njuge aciari ni maikare nja wa hiko cia ciana ciao matige gucingirira muno tondu mahota gucingirira ningi muno ikinya ithuke na ithuke makiria angikorwo mwana waku ni ahikite handu nie ni njui ndikanitie na ndikinyetie kirathi gia gwika atia kuheana advice kuri aciari itu no agikorwo mwana waku ni ahikite kana akahikania handu ha kugwa mwena wa mwana waku tamanyite ri tondu ona uyu ungi ni muciari ni mutumia otawe na agaciarwo ni muthuri otake otawe manyite eri ugerie kumacokaniriria arata na ithui wona matigana tiga gwa mwena uyu kana mwena uyu ukiraga uyu akaingira live anga urire tuguteithia angaki geria kumanyita eri ugerie kumacokaniriria tondu tariu mahitie macokanu we ukorwo wari mwena uyu nake mwena uyu ugatigwo hau gatagatira ni ugaconoka tariu ni njurugano ni ruru rwa Njuguna na mutumia wake ni andu aingi muno maconokete andu aingi muno magite undu mangika nima ndirenda kwaria ciao nyingi tondu ni uhoro wa wendo wao ndiuwi ni njui uhoro wa kihiko kia na ndiuwi muno tondu ni njui nginya ki iguru makira hau ndimenyaga mathia gwika atia no mwana ndonire macomokana nake so ciao cia kihiko kiao ndigwika atia ni ndikwaria Mwega Junior he kiuria tungiakuria in fact ona no tuhuru na ni maundu maketukite nigu na ni magicokanwo ndenda tucokerie na gitio kiingi mucere watwarire ku mwana witu ndure mucere watwarire ku mucere ndagurire no kure ndatwarire no agikinyire no areirwo tondu guciari utigarite ni witeithie o kure ndatwarire okay ni bed sitter o kure ndatwarire mucere ndatwarire na ugikinya na ukirio no ti kwake kuria wareirwo ndio no kiuria ciuria ona kete tigana icio cia mucere ni wangenia muno tondu wakwa gicira wega muno ta muthuri na no kiuga ndo ikaritie ngwiciria ni wahikane no kone warie ta mundu hikanitie miaka 40 no wasira wega muno riu gitirifu giki Dennis marakoretwo magitigana ri hihi Dennis ni amakwa mukiaranaria ringi na thimu uguo arakwira maundu ta mariku gutire mundu rari na hard time tani
Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta nyeki ĩkĩrũĩrwo handũ hena ndegwa igĩrĩ. Na ona ndegwa igĩrĩ ingĩtũgũtitimuranĩra handũ hau iratitimuranĩra no harĩ umia. So niĩ andũ aya erĩ mararĩ arata akwa. Ũgakora Kezia emwe ndingĩeterera kuona akĩhũta mwana wa Njũgũna arĩ mũrata wakwa ndingĩeterera kuona akĩohwo na bĩ. Ũgakora niĩ ndekĩra Kezia kaũndũ nĩ ũndũ wa ũrata witũ na Njũgũna. Njũgũna akaragara kanjĩra nĩ hikĩtie mũka. Rĩu ũgakora mbara iria ndĩrahũragwo nĩ irarĩ nditũ. Icio irarĩ nditũ mũno. No ngeyũmia ngamenya ni ĩno ndĩramĩrũa nginya kĩ? Nginya marĩrũgama. Na rĩu tondũ wakwĩra warumĩtio ngundi-rĩ nĩ ma we nĩ wakĩnyemenyagĩra Kezia ĩndĩ nĩ wa ngwĩciria nĩ muona Kezia ikaraga gwake nĩma ndaikaraga gwaku ndaikaraga gwakwa na Kezia nĩ mũira korwo nĩ ndamwendaga nĩ ndakĩrĩ na opportunity ya kũmuoya no nĩ ndĩ kĩndũ gĩtagwo gĩtĩo kĩa ũrata tondũ Kezia nĩ mũirĩtu mwega na nĩ mũirĩtu muhoreri no ndũkanetĩkĩre kuoya kĩrĩa kĩrateo tondũ kĩrateo nĩkĩ ndũrĩ kĩrateo nĩkĩ so maũndũ maingĩ no gũkorwo Njũgũna ndarĩtie niĩ na niĩ ndengerere kuoya kĩrĩa arate niĩ ona niĩ no nyende Ngai agĩkahe kĩrĩa gĩgĩakwa gĩtarĩ kĩhũthĩre nĩ mũndũ ũngĩ na gĩtagereire kũndũ kũngĩ gĩgateo wanyita so niĩ aikorwo ndihikanĩtie ndikuona bata wakwa kũhikia mũndũ ũhikĩte kana mũndũ ũhikĩte ndiĩ kana no imagine ũhikĩtie mũtumia ahikĩtio nĩ mũrata waku akũragie mwakinya hwainĩ akũragie kana no ũrĩa kana acenjirie ndiĩ kana no imagine we mbica ĩyo instead of that kana handũ ha maũndũ macio mothe rĩ andũ aya nĩ maciarirwo marĩ aingĩ mũno etha ũmwe na niĩ reke ngwĩre nĩ njũĩ Ngai no akahe tondũ ndikĩrĩ kĩonje na ona angĩkorwo ndirĩ mũthaka mũno ũrĩa andũ meciragia kana merĩgagĩrĩra Ngai ndagĩte kũndathima na kaũndũ kamwe kangĩkenia ngoro ya mũndũ ũmwe mũthenya ũcio ũngĩgakinya nĩ akahe wakwa not in terms of mũtumia wa mũrata wakwa it's a no. Wow. Na wagĩcira wega ta mũthuri na njokere o rĩngĩ ta mũndũ ũhikanĩtie mĩaka 40 na no ngũria atĩrĩ challenge ĩrĩa nene ũrarĩ na ũkĩgeria kũmanyitithania nĩ ĩrĩkũ? Ĩrarĩ kũnyitithania andũ erĩ mendaine mahikanĩtie itahikanĩtie tondũ nĩ ũrathiaga ũkera mũndũ ũndũ wakũria we ũrĩ wahikania we na rĩu observation yaku-rĩ nĩ ũronaga andũ aya kama atiganĩte kũrarĩ kũhiũ tondũ ndĩrathiaga mwena wa Njũgũna nĩ kwa hĩndĩ omĩtie ngoro ta Firaũni nĩ Firaũni omĩtie ngoro ũru mũno Njũgũna yakinyĩte handũ akomia ngoro ũru mũno na ũkaigua ndamwĩra mũndũ wa Ngai ũkatwaranĩrie nĩ ngwenda tondũ Kezia atanakinya kuma kũrĩa rĩ Njũgũna ndendaga gũthiĩ gwake kwaria na Kezia so ndakinya handũ ngamwĩra Njũgũna nĩ tũthiĩ tũmwarie nake tiga maũndũ maya mothe tarora tu mwĩna mwana ũyũ rĩ mũgũcoka mũtware haya Kezia rĩ nĩ ndageragia ngamũria atĩrĩrĩ Kezia ndirakĩrega no ũgĩthiĩ ũhike ũngĩthiĩ ũhike handũ mũthuri wakwa korwo ũrĩa wombĩirwo nĩ Ngai rĩ nĩ Njũgũna ũthiĩ handũ ũciare mwana wa kerĩ nĩ ũgacoka kwa Njũgũna no mwendete aca rĩu ũgakora andũ aya rĩ maumĩtie ngoro ũru piu kũndũ nginya ngũthiĩ gwa Kezia kũgeria kũmwarĩria kanjĩra uma wĩinũke ngathiĩ kwa Njũgũna kũgeria kũmwarĩria kangũtha ngundi na kanjĩra uma wĩinũke so nĩ ndagereire ĩkĩra njuthiĩ kanjokerie Ngai ngatho matikanatigane rĩngĩ na rĩu tondũ we wĩ mũrata wa Dennis waku mũno na nĩ ũrakĩiguĩte accusation iria ciothe aragĩkoretwo akĩaccusĩtwo ndeto icio werĩ no wĩkĩre wĩira? Thank you mũno na kwa address arũme othe njuge Njũgũna tiwe wa mbere kũmbana na nĩ arũme aingĩ mũno mombanaga ona no ũkorwo ũtanakinya kwĩ mũkagu he harĩa ũrĩgerera no nawe ũtanakinya kwĩ mũkagu he harĩa ũrĩingĩ he harĩa ũrĩingĩra tondũ nĩ kũrĩ ngũrani ya wendo na mũciĩ he harĩa Njũgũna ngoro yake ĩrũgamĩire na wendo na akaigua nĩ akenaga mũno hau no ena mũciĩ ũrĩa endete arũme nĩ aingĩ mũno ciũmbani ndirĩ ũmwe wao tondũ ndikĩrĩ nginya mũka no njuge mũndũrũme wothe ũmbana na ũngĩ to nginya wonie mũkaguo nĩ ũrombana na to nginya ũrekererie andũ arĩa ũromba marume mũkaguo he mũkaguo gĩtĩo nĩgetha kũrerere ciana ciaku na thayũ atumia maheo gĩtĩo nĩ matũciaragĩra magatũrerera ciana ithuĩ kĩrĩa tũkoragwo nakĩo thĩinĩ wa mũrerere wa ciana no mũrĩo in terms of ruo nĩo maiguaga so nĩ maheo gĩtĩo nĩgetha matũrerere ciana citũ na wendo na thayũ na ndũkanende mwana waku akarerwo nĩ single mother menyerera mũtumia waku ũmũmenyerere na kinyi mũtikanjũrie nĩkĩ itahikanĩtie ona niĩ nĩ gwetha ndĩretha wa kũmenyerera
Ndiracira wega muno ta muthuri. Aracira ta na ni mataro macio ni ndamanyita na ngwihoka na mirore ni amanyita wega muno na tondu ndirenda tuthie muno tondu mathaa no tirenda turaithie muno ri DPP ndio ngenda kuga atia riu tukire nie ngenda kuga ni ndathoma kaundu na mundu gwitwo Muigai ati murata wa mundu ni arugamaga nake mahinda-ini mari mothe ni kuona uyu wahuritwo ngina ngundi no akauga ati kiko gike no nginya kirirugama koguo onawe angiko wi hau geria muno gukorwo wi murata wa ma na tiriria urona murata guo ni ate mutumia ugatengera hau kumuoya tafadhali reke twendane na twende arata itu na tukawatia ngina ihiko ciao etuguo ni uguo no ngenda kuga ndie no ndungi na Muigai no nyende kiugo kia mwico kiria ngenda gukira family ino yakirikia gucokanwo kahinda gake ndu magicokanwo Ngai ni amarathimite na ngari ngari yo ni menyererwo ngari yo ti bedroom na ti mugithi nitigae gupangwo reri-ini igagwo bara tondu kwegeragira na ngwihoka maundu macio matigacoka ringi na Njuguna ni acenjetie na ngwihoka kiko kia ru ni gikuruma na ni gikunyita ndingwihoka maundu macio maguthuka ringi na ni atige kundora uru ndiraria ma hangi hakumutwara kanitha ni uguthi na mbere na kumatwara kanitha ni ndiramatwarire na ni nyonaga Njuguna atwire kanitha kiria kiratumire ndimatware ni gukorwo ni ndi muhoi na he andu hakinyaga mahoya makarema mundu umwe ukona unyitanire na mundu uria muhoyaga nake kiona reke nani ndimwite ndaithiriria riu nawe na ni twekire uguo na uhoro wakinya hau tigatenderie muno tota gutenderia muno sikarema kurungika nima no ni kaundu murabangite kumutwara guthi kanitha aco nake ndaroi okirire kiroko kimwe ngimwira nituthie kanitha Thank you very much mwirore tutigukiria hau ngikwihoya agikorwo subscribe utuika wa subscribe namba ya Muigai Junior ni ngikuhete namba ya Dennis andu ingĩ makorwo nayo nongera interview ya hau kabere ni hau na ngwihoya agikorwo subscribe ni tha ukaranja wa gatwa ni handu-ini ha Chuma Moto Media tuona ringi interview ni ringi na kaira turikie fio Muigai Junior ni kwenda uheane platform ciaku ni undu wa nyimbo ciaku andu aria mangita go follow niguo turikie gia fio YouTube channel ni Muigai Junior Gitahiwa Wangari, Facebook Muigai Junior Gitahiwa Wangari, TikTok Muigai Junior Gitahiwa Wangari, namba ya thimu ni 0748274889 na MJ Nails and Beauty Spa. That is the reason as to why nimekupea namba yangu. Inakuwa unikatiere. Kila mundu ngikatiro ndungikera kuingira box. Ngiona kindu kiega ndingirega. Koguo mwirore ni twagikorwo tukirikireria hau na gucokeria ngatho o ringi ni undu uria ugithiaga na mbere gukorwo ugitwarana na ithuĩ nginya kahinda kangĩ ningetwo DPP kuma kuri kwa Kikuyu Star TV na tuma na FM show handu-ini ha Felix nginya kahinda kangĩ reke tuonane.